Assalamu alaikum. Akiaria hindi ya harambee ya kungania mbeca cia gwaka irathi cia madrasa mwena wa Kaloleni, Minista wa mahiga ma goro na utonga wa maaĩ-inĩ Salim Mvurya augĩte atĩ kĩganda gĩa thamaki kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩakwo kuma mwaka mũhetũku nĩ gĩkũrĩka mwaka ũyũ ũtanathira. Hapa Shimoni tu jirani yenu kuna bandari inagharimu bilioni 2 na milioni 600. Kabla mwisho wa mwaka huu tutamaliza hiyo bandari. Oho augĩte atĩ President William Ruto nĩ aheanĩte mwerekera kũrĩ ministry ĩno nĩguo aigithia matiganĩte maheo mweke wa kũiguithia na kũnyitanĩra waki-inĩ wa kĩganda gĩkĩ nĩguo kĩrĩke na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka. Na tumeongea na rais juzi na akaniagiza tutafute wawekezaji zaidi ili Shimoni iwe special economic zone. Beũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kwale nĩ morĩtio meyumĩrie onao manyitanĩre waki-inĩ ũyũ na manyite atongoria ao mbaru nĩguo mateithĩrĩrie harĩ ũthii wa na mbere wa kaunti ya Kwale, kuona atĩ tabarĩra iria iratwarithio na mbere itanyĩtwo kũmateithĩrĩria mĩaka-inĩ ya nahau kabere. Pale Kombani kuna mradi mwingine wa kuwasomesha vijana mambo ya maritime wa 1.5 billion ambao rais anautekeleza. Mwaka mũhetũku nĩguo President William Ruto arugũririe waki wa kĩganda gĩa thamaki mwena wa Shimoni kaunti-inĩ ya Kwale arĩ na itanya rĩa gũthondeka mĩeke ya mawĩra kaunti-inĩ ĩno kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.